Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Mũnjirũ wa Mwangi, ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ kĩroko gĩkĩ kĩega, ngĩhoka na ngamenya atĩ nĩ warahũkire na wĩna thayũ na wĩna gima wa mwĩrĩ na Ngai witũ nĩ akũmenyereire. Nĩ ngatho ndĩracokeria Ngai nĩ ũndũ wa ũguo tũnyitithanĩtie nawe, bamĩrĩ ĩno ya Mũnjirũ ĩthiĩ na mbere ĩgĩkũraga na ĩgĩtheremaga. Ngagũcokeria ngatho we ũwĩnyitithanĩtie na bamĩrĩ ĩno ya Mũnjirũ wa Mwangi, tũhote gũkũrania na tũhote gũtherema na tũhote kũrathimwo nĩ Ngai. Nawe ũngĩenda kwĩnyitithania na bamĩrĩ ĩno, ikũrũka hau thĩ ũsubscribe, na nĩguo rĩrĩa ndarekereria kiugo gĩkĩ kĩhote gũkorwo gĩkĩrathima ngoro yaku na gũkũhe mwĩhoko ona gũkũmĩrĩria. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno ona gũtuĩka nĩ ngoretwo itakũrekereria ithoma, no nĩ ndĩramenya Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ agũtũrathima. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega gũthiĩ na mbere na gũthoma ithoma rĩa kuma ibuku-inĩ rĩa itheru rĩa Ngai, ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri, gĩcunjĩ kĩa mbere, kamũhari ka mbere nginya kamũhari ka 36. Namba cia magũrũ-inĩ cia kuonana ruo maandĩko-inĩ ma mabuku maya makũrũ nĩ namba 294 o nginya 295, na Mwathani arathime ciugo ciake tũgĩthiĩ gũthoma. Na gũgĩkinya atĩ Joshua arĩkia gũkua, ciana cia Isiraeli ikĩũria Jehova atĩrĩ, rĩu-rĩ, nĩa megũtata ita magatũhũranĩre harĩ Akaanani? Nake Jehova agĩkiuga atĩrĩ, andũ a Juda nĩo megũcitata. Na atĩrĩrĩ, bũrũri ũcio nĩ ndĩũrekereirie ngaũneana moko-inĩ mao. Nao andũ a Juda magĩkĩĩra andũ a Simeoni mũrũ wa nyina wao atĩrĩ, arahũkai mũũke gũkũ twagwatire igai mĩtĩ ya cukwo, tũkũhũranĩre harĩ Akaanani, na thutha wa ũguo ona ithuĩ tũgacoka tũthiĩ na inyuĩ oro ũguo tũkahũranĩre kũndũ kwanyu kũrĩa mwagwatire igai mĩtĩ ya cukwo. Magĩgĩthiĩ na andũ a Simeoni, a Juda magĩkĩambata. Nake Jehova akĩrekereria Akaanani ona Aperizi akĩmaneana moko-inĩ mao, magĩkĩũragĩra andũ 10,000 ao o kũu Bezeki, nao magĩkĩonera Adoni-Bezeki o kũu Bezeki. Magĩkĩhũrana mbara nake, magĩgĩtooria Akaanani na Aperizi, na Adoni-Bezeki akĩũra. Nao makĩmũrũmĩrĩra na ihenya, makĩmũnyiita, makĩmũtinia ciara iria nene cia moko ona cia magũrũ. Nake Adoni-Bezeki akiuga atĩrĩ, nĩ kwarĩ athamaki 70 matinirio ciara ciao iria nene cia moko ona cia magũrũ monganagia irio rungu rwa metha yakwa magĩcirĩaga, na rĩrĩ, o ta ũrĩa niĩ ndekire acio angĩ-rĩ, ũguo noguo Ngai anjĩka, andĩhie. Nao makĩmũtwara Jerusalemu agĩkuĩra kuo. Nacio ciana cia Juda ikĩhũrana mbara na Jerusalemu ikĩrĩtunyana, ikĩrĩhũra na hiũ cia njora, igĩcoka ikĩrĩikia mwaki. Ningĩ thutha wa ũguo ciana cia Juda igĩikũrũka ikahũrane mbara na Akaanani arĩa matũũraga bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona mwena wa gũthini, ona bũrũri ũrĩa wĩ gĩtuamba-inĩ. Ningĩ ciana ici cia Juda igĩgĩthiĩ kũhũrana mbara na Akaanani arĩa matũũraga Hebironi. Narĩo itũũra rĩu rĩa Hebironi tene rĩetagwo Kiriathu-Ariba. Nao magĩkĩũraga Sheshai na Ahimani na Talimai. Ningĩ moima kũu magĩthiĩ kũhũrana na andũ arĩa matũũraga Debiri. Narĩo itũũra rĩu rĩa Debiri tene rĩetagwo Kiriathu-Seferi. Nake Kalebu agĩkiuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩhũra Kiriathu-Seferi arĩtunyane-rĩ, nĩwe ngũhe mwarĩ wakwa Akisha atuĩke mũka. Nake Othinieli mũrũ wa
mũrũ wa ithe na Kalebu ũrĩa mũnyinyi wĩtagwo Kenazu nĩwe warĩtunyanire. Nake Kalebu agĩkĩmũhe Akisha mwarĩ atuĩke mũka. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athire harĩ Othinieli akĩmwĩkĩra ngoro ya kũhoya mũgũnda gwĩ ithe. Nake Akisha agĩkiuma igũrũ rĩa ndigiri yake akĩrũgama. Nake Kalebu akĩmũũria atĩrĩ, ũbatairio nĩkĩ? Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ngwenda ũndathime, na tondũ nĩ ũhete bũrũri wa mwena wa gũthini-rĩ, ningĩ ndagũthaitha ũhe ithima cia maĩ. Nake agĩkĩmũhe kũndũ gwĩ ithima cia maĩ rũgongo igũrũ ona kĩanda-inĩ. Nacio ciana cia Mũkeni, mũthoni-we wa Musa, nĩ ciambatĩte ikoima itũũra rĩa Mĩkĩndũ, irĩ hamwe na ciana cia Juda, igakinya werũ wa Juda ũrĩa ũrĩ mwena wa gũthini wa Aradi. Nacio igĩgĩthiĩ gũtũũrania nacio kũu. Nacio ciana cia Juda igĩgĩthiĩ na ciana cia Simeoni mũrũ wa nyina wacio, ikĩhũũra Akaanani arĩa matũũraga itũũra rĩa Zefathu, ikĩrĩniina biũ, narĩo rĩĩtwa rĩa itũũra rĩu rĩgĩcoka gwĩtwo Horima. Ningĩ ciana cia Juda igĩtunyana Gaza o nginya mũhaka-inĩ warĩo, na Ashikeleni o nginya mũhaka-inĩ warĩo, na Ekironi o nginya mũhaka-inĩ warĩo. Nake Jehova akĩrĩ hamwe na ciana icio cia Juda. Nake agĩkĩingata andũ arĩa matũũraga bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, no rĩrĩ, itiahotire kũingata arĩa matũũraga ituamba-inĩ, nĩgũkorwo maarĩ na ngaari cia igera. Nacio igĩkĩhe Kalebu Hebironi o ta ũrĩa Musa oigĩte. Nake agĩkĩingata ariũ arĩa atatũ a Anaki akĩmaruta kuo. Nacio ciana cia Benjamini itigana kũingata Ajebusi arĩa matũũrĩte Jerusalemu. No rĩrĩ, Ajebusi matũũranirie na ciana cia Benjamini o kũu Jerusalemu ona ũmũthĩ. O nao andũ a nyũmba ya Jusufu makĩambata makahũũrane na Bethieli. Nake Jehova arĩ hamwe nao. Nao andũ a nyũmba ĩyo ya Jusufu magĩkĩrekia andũ magathigaane Bethieli, narĩo itũũra rĩu tene rĩetagwo Luzu. Nao athigaani acio magĩkĩona mũndũ akiuma kũu itũũra-inĩ rĩu, makĩmwĩra atĩrĩ, twagũthaitha ũtuonie harĩa itũũra rĩrĩ rĩtonyagĩrwo, na nĩtũgũgwĩka maũndũ mega. Nake agĩkĩmonia harĩa itũũra rĩu rĩatonyagĩrwo, nao magĩkĩrĩhũũra na hiũ cia njora. No rĩrĩ, mũndũ ũcio nĩmamũrekirie athiĩ hamwe na andũ othe a nyũmba yake. Nake mũndũ ũcio agĩthiĩ bũrũri wa Ahiti, agĩaka itũũra kuo, akĩrĩĩta Zuru, narĩo rĩtũire rĩĩtagwo ũguo ona ũmũthĩ. Nao andũ a Manase matiaingatire andũ arĩa matũũraga Bethi-Sheani hamwe na mĩciĩ yarĩo, ona kana arĩa matũũraga Taanaka hamwe na mĩciĩ yarĩo, kana arĩa matũũraga Doru hamwe na mĩciĩ yarĩo, kana arĩa matũũraga Ibileamu hamwe na mĩciĩ yarĩo, kana arĩa matũũraga Megido hamwe na mĩciĩ yarĩo. No rĩrĩ, Akaanani magĩtũũrire bũrũri ũcio. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli magĩire na hinya makĩria, makaheaga Akaanani mawĩra ma kũruta o ta ũrĩa mamathaga, na matiamaingatire o kũmaingata biũ. No andũ a Efiraimu matigana kũingata Akaanani arĩa matũire Gezeri. No rĩrĩ, Akaanani acio matũũranirie nao o kũu Gezeri. Nao andũ a Zebuluni matigana kũingata andũ arĩa matũũraga Kitironi kana arĩa matũũraga Naharori. No rĩrĩ, Akaanani acio matũũranirie nao Azebuluni makamaheaga mawĩra ma kũruta o ta ũrĩa mamathaga. No andũ a Asheri matiaingatire andũ arĩa matũũraga Ako.
kana arĩa matũũraga Zidoni, ona kana arĩa matũũraga Aharabu, kana arĩa matũũraga Akizibu, ona kana arĩa matũũraga Heriba, kana arĩa matũũraga Afiki, ona kana arĩa matũũraga Rehobu. No andũ acio Asheri matũũrire o kũu thĩinĩ wa Akaanani, o acio matũũraga bũrũri ũcio, nĩ ũndũ matiamaingatire. Nao andũ a Naftali matiaingatire andũ arĩa matũũraga Bethi-Shemeshi, kana arĩa matũũraga Bethi-Anathu, no rĩrĩ, matũũrire o kũu thĩinĩ wa Akaanani, o acio matũũraga bũrũri ũcio, no rĩrĩ, andũ arĩa matũũraga Bethi-Shemeshi ona Bethi-Anathu nĩ matuĩkire a kũmarutagĩra mawĩra o ta ũrĩa mamathaga. Nao Amori makĩhatĩrĩria ciana cia Dani igĩtũũrio o kũu bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ na hinya, nĩ gũkorwo nĩ macigiririe ciikũrũke ituamba-inĩ. Ningĩ Amori acio magĩtũũra kĩrĩma-inĩ kĩa Herezu, ona Aijaloni, ona Shalibimu. No rĩrĩ, ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo-rĩ, andũ acio a nyũmba ya Jusufu nĩ mamahootire magĩgĩtuĩka o kũmarutagĩra mawĩra o ta ũrĩa mamathaga. Naguo mũhaka wa Amori warutĩtwo o rĩambatĩro-inĩ rĩa Akirabimu ũgakinya o rwaro-inĩ rwa ihiga, ona na kũu mbere yaruo. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro citũ ona mĩoyo itũ. Ngai akũrathime ũkĩrathimwo nĩ kiugo gĩkĩ. No tũgũthiĩ na mbere na kũigua ithomo rĩu rĩngĩ kũringana na ũrĩa Ngai agũthiĩ atũhotithĩtie. Nĩ ngatho na ũtindie thayũ.